gutetia mirũgamo ya thirikari na muno makiria ugire arutirwo muthenya wa ira ne inspector munene wa borithi Japheth Kome. Ona tugithie na mbere ni ati nake ona mundu gwitwo Oburu Odinga uria ni senator wa kuria county ya Siaya ona kene akirutite mukana utocio no riboti yo gamenyithio tuguthie na mbere ko tukimiamukira no irathie na mbere kuhario tugitikana na icio ni ati matongoretio ni Bishop Dagitari Josephat Njoroge wa kanitha wa JRCC atongoria rungu rwa iburi ria sauti mashinani ni mokirire mung'ethaniro na njira nene ni guthie na mbere guthangania mirũrũngano guothe bururi-ini makiuga mirũrũngano no yaya gukorwo igicungiriria wonjoria wa bururi gutharara maritie hindi ya kuhanda miti ngiri imwe mwana wa Mathira thukuru-ini wa Kianjogu Primary ari njira ya kurwa na ucenjia wa riera kurehe horo wa kuhanda miti na tukihanda miti tukaiga ati tukihanda muti uguo tukauga thayu thiini wa bururi tondu twi haha tukihanda miti tukiregana bado na migomo na mirũrũngano iria ratongorio ni andu a opizani na tukauga atiriri itikirai muthamaki mumuhe ihinda athamake atuoni uria wothe endaga no twanjie kumuhura riu na mirũrũngano yanjire hindi ya matiba nginya muthi uyu na ndio naga igituteithia handu no ciana citu iroragwo na ingi kuhurwo angi me mathibitari na acio mararuta wira uyu matithia nginya kumona thibitari acio maramaruithia marikia macokaga Kareni na aria ngirunda marikia mona ni gwathuka muno mathia murimo no anake itu magatigwo thibitari koguo ni ihoya ritu ta sauti mashinani marugami migomo yo twake bururi na mahemura muthamaki ihinda ria gwaka bururi kuingira kuheana misaada makihandaga miti twenda guthiuruka tukendagia thayu kurugothe kura turathie tutire mwena wa upinzani na tutire ndohoro wa mirũrũngano oguo ni wega tungithikiririo na ni wega tutirũrũnganite ni maandamano turũrũnganite ni thayu na kuhanda miti thiini wa itura riri ria Kianjogu Primary School na nitukenete muno. Ni ngwenda kwira thirikari ati ti yuthi othe morite kuri mageretie twirutanagiria muno tutahuthagira dawa icio na no turageria gucokia riangi mukaro koguo no nyende kwira thirikari ndigakue ngoro ona cirire mari haha mutigakue ngoro ona hunjire mari haha muririkane ngare hitagwo ni mundu na muthoniwe taru ni gikundi kiria ndongoragia twina makiria ma yuthi 500 ni twandirecaga maundu macio muno thiini wa mentorship program ire twikaga koguo mangihota gutuhe nafasi ya kuruta wira tuhote kuheo tuhote kugia na ajira ona ithui ni tukuhota gwiteithia na ni tukuhota kurunga uhoro ucio wa dawa cia kurefia na rucuru turutwike rwa kwagirira na wa mwisho biu no nyende guikia muhwa hari njamba itu niwe witagwo Rigeji na ni mwana wa Maumau ithui na ithui twitaga grandsons of Maumau ndimwire akinyire hau kiratu ni gia kuguru kuu na ndagacoke na thutha na aririkane guku no kuo kwari na mbare twitaga ya Rũĩ Rũirũ kidira ni tugitwiritie koguo athie na mbere na urume ucio na ithui turi guku tutwike akumunyitirira na kunyitirira thirikari tondu naguo turirikane wega tukimaheaga nafasi ya kuruta wira tondu nagio ona Roma twiragwo ndiakirwo na muthenya umwe kana acio ni atongoria kuma kuregwa sauti mashinani magithie na mbere kurwo magitetia mirũrũngano ya Azimio na tugithie na mbere gukimurika riboti yange ni ati riri kuri na mirũrũngano irathie na mbere gukorwo gitafanio guothe bururi-ini mbeũ njithi riu ni moritio kwaga ukorwo magikuruhania na mihang'o ino ende mundu akorwo agikuria na kiria kinini ari nakio ni ritana rikitio ni arugamiria kambuni ngurani hindi ya kiungano gia gutara mbeũ njithi aya makiurio makorwo makihimbirie kothi cia moko na guthie na mbere na gwikuria na kiria mundu ari nakio handu ha gweterera matuko mathiathie riri kuri na mirũrũngano irathie na mbere guothe bururi-ini mwarimu munene wa Petans College ni oritie mbeũ njithi kwaga gwikuruhania na ndereti ino akimoria kwaga guthagania ikundi cia mĩhĩrĩga ta ino ende mathie na mbere na gwikuria makihuthira kothi cia moko iria thiĩte na mbere gutariria ati itirabatara gĩthomo kinene. Neritana riyukitio ni arũgamĩrĩria wendia wa ng'ũndũ ha kambuni ya Nyota makiuria mbeũ njithi gwĩkũria ihinda-inĩ rĩrĩ handũ ha gweterera nginyagia rĩrĩa magakũra. To invest because of two things. One, they have been scammed. Two, they have no money.
and 3, they think it belongs to someone else. Let me tell you, if you turn around the years that I have, I would have invested this 25 years ago. But the best time to plant a tree was 25 years ago. The best time is now. So I'm calling upon the young people to start investing now, because time will come when you have nothing else to depend on. It is just a piece of land. You can sell it, you can mortgage, you can use this piece of land as an investment. Julia Dwede, tondu nio mena mahinya ma gwetha mbia thaa ici, ndageterere ati ariera ha nigetha gacoka iria cigatigara agathi kugura mugunda. Time is now. Oya magana maku matano kana ngiri magana matatu thiu hithe handu na kamugunda na tiri ndubuthaga na tiri no ugagirira value with the time. Oho kuri kambuni cia ngondo ikorio kwaga gukugagiria guri wara riu makioria ene kambuni ici gukorwo makihuthira mitambo ya kiriu niguo kugia na waragania niguo gutigira ati ni mahembe unjithi muoyo wa gwikuria na kweyaka maria nini. Ni guteithia muno mwena wa turia nime tondu riu turia nime turikorwo tukimenya mbere ya tuhandite ere turaba kuhanda tugacoka tukaiyo tukimenya turia nime ni turite no riu ni turitaga ku assess the outcome. Tuonete thiini wa Nairobi ni mageretie no yatwikire thina mutheri ingioria ria mathie kwi county issue ingiri matwike ya ku involve stakeholders niguo digitization ya title itwike ni gikeno tikiriro kuri ithui aigithia. Mwena-ini wake murutani munene wa Petans ni eranire guthie na mbere na kunyitana na thirikari undu umwe na thirikari cia TVET guothe bururi-ini niguo gutigirira ati githomo giki gia kothi cia moko ni kiahemberio na makiria guothe bururi-ini ni mbeu njithi. Handu-ini ha Wega TV njitagwo Kamau wa Githĩnji. Riboti iyo niyo igutuhe kanya ga guikiria o hanini ni wega o mundu wothe ri mbeu njithi gutigirira ati ni wahanda mbeu muthenya wa umuthi ni undu wa muthi wa rucio na nguririkania kiuria gitu turakuria kwanyu ni kururunganirwo kana ni murokire wira twaririe kwira namba itu ya gibugo 7193777 kuria gwa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter @Wega TV ndugathi haraya turacokereria.